Ona gũtuĩka gĩcigo gĩa Kinangop nĩ kĩmwe kĩa matũra moĩkaine na ũkũria wa mĩthemba ĩtiganĩte ya irio ta mboga, waru na karati gatagatĩ ka ingĩ, kũrĩ na mũigana mũnene wa andũ mahinyĩrĩirio nĩ ng'aragu kumanagia na kwaga kwa mbura kwa ihinda inene. Nĩ mũĩ ũrĩa kũhana, kiangazi ũrĩa ĩhana, na nĩkĩo njũrũrĩte gwetha irio. Nĩ ndĩratuĩrĩtie na ngona gũkũ kwĩna mathĩna ma irio, kana nĩ mũrĩ ahũndu? Mũrĩ ahũnu? Enda kũmwĩra haha gũtirĩ mũndũ ũtekũinũka na irio. Sawa sawa. Chakula haijakuwa kama vile imekuwa siku za awali. Kwa kawaida hapa ni mahali ambapo watu huwa wanavuna sana viazi na cabbage na chakula nyingine, lakini kwa wakati huu tumeona kwamba watu hapa wameathirika. Gũkĩrĩ ũguo, mũmbunge wa Nyandarua Faith Gĩtaũ hamwe na arĩa magunĩkĩte na ũteithio ũcio wa irio nĩ magathĩrĩirie thirikari nĩ kwĩheana gũteithĩrĩria arĩa mahatĩrĩrĩkĩire makĩria. Maranjĩra ũthiĩ Nyandarua ũkue irio ici, ũthiũrũrũke kũu ũkĩraga andũ nĩ twauga nĩ thengiũ. Tũkenete nĩ tondũ wa inyuĩ gũka na Mother County gũka gũkũ gwitũ, na tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe gĩa kũrĩa. Ng'aragu nĩ nene mũno, ona maĩ kũrĩ ona thĩna, ona rĩu tũgũthiĩ kwanjĩrĩria gwetha maĩ ona tũkĩonaga gĩa kũrĩa. Tondũ ta ithuĩ tũtirĩmaga, ona korwo kwĩ mbura ithuĩ tũtindaga nja, no rĩrĩa tũkuona agĩtũririkana tũkuga Ngai amũrathime. Marĩtie marĩ itũũra-inĩ rĩa Gathara hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũheani wa irio cia ũteithio mwena ũcio, kũrĩa makĩria ma andũ 1000 mateithĩtio na irio. Mũnini wa komĩcina wa Kinangop Jasmine Musembi ahinyĩrĩirie arĩmi mwena ũcio kũhĩmbĩria ũkũria wa mĩmera ĩtiganĩte ĩrĩa ĩtiragia riũa inene nĩguo gwĩthemana na ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire icigo nyingĩ cia bũrũri. Wamekuwa wakihimizwa ili kugeuza na hata kuweka mbegu ambazo zinaweza zikastahimili kiangazi ili waweze kujiwezesha kupata chakula ya kutosha. Ngiribota Inooro TV kuma itũra rĩa Gathara, Kinangop, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.